is located and make payment by depositing cash or banker's check to our bank account. Take notice that once the waiver period lapses, the county government will institute all necessary measures to recover any unpaid rates and penalties, including repossessing the property. Gatho cia mwanya muno we mwiroreri wa Murugi TV ngai kugeithia na ngai kunyita ugeni guku methaini ya Murugi TV Mohoro Hwaini umuthi akiri ni tariki 14 naguo mweri wa gatano mwaka wa 2020 ngakihoka ati muthenya wa kunu gutwarithia na njira njega no ngai kunyita ugeni niguo tukikorwo tukimenya ni mariko makihanikite na magakiyumiria thiini wa itoka cia bururi wa Kenya no mbere ndaya tumukire mamwe ma maria tukuhaririirie. Na hari maria tukaririirie ni ati ngwataniro ya Azimio la Umoja kwanirira gugatafa mirurungano kuma muthi wa gatatu nginya wa gatano kiumia giukite. Maandamano haiwezi tena kufanyika katika hii taifa letu la Kenya. Hiyo wanasema Wednesday, hiyo wanasema sijui lini, hiyo maandamano haiwezekani. Mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto kuga ati ndagwitikiria mutongoria wa mung'ethaniro gugatafania mirurungano ya kiumia giukite guku itigite andu 14 makuite. Nao ekwirwo ana agukumio ya Aglo Leasing ali hamwe na Deepak Kamani orodume na Ramin Kamani kurekererio ngukumio-ini ya muigano wa ciringi bilioni 3.5. Nao mbeũ njithi aria mahuthikaga gutafania wici wa mahiũ kwamukira mathomo ma kurumia na kugacirithia thayo rugongo rwa bururi. Na ngagikuririkania ati no kinyitanire na nie na njira ya imwe kwa imwe kugerera nenda citu cia ukinyaniria gwa Facebook ni Murugi TV ona ungikihũthĩra namba ya WhatsApp ni kifugo 7 kiendumiriri yaku ni tuikorwo tukiaraniria ningi kwamukira riako ni Mwangi wa Murugi na riu tukianjiriirie na report iria tuikuharĩirie ni ati ngwataniro ya Azimio la Umoja umuthi ni kirekereirie ndumiriri ya gukorwo magigatafania kana magitafania mirurungano thiku 3 kirumaniririo na ni kiumia giukite kuringana na ndumiriri iria makirekereirie kuri nyumba cia mohoro maugite ati matirakiguoyo ni kana ni mikana kuma kuri thirikari na uguo magakihita gukorwo magitafania mirurungano ino onginyanagia thirikari ikorwo ikiigua kiriro ketuko kiamukira ripoti ino. Azimio ya kwamba kila Mkenya ni Mkenya. Thutha wa ngwataniro ya Azimio la Umoja kurekereria ndumiriri muthenya wa ira na kuga ati ni marugamia mirurungano gwa thikũ 5 niguo gucakana aria magurarire mirurungano-ini umuthi ni macokete oho na kurekereria ndumiriri ingi na kuga magacokereria mirurungano kiumia giukite. Kuringana na marua kuri nyumba cia mohoro maugite ati magakorwo magitafania mirurungano thikũ 3 kirumaniririo kuma muthi wa gatatu kinya wa gatano. The process we are engaging in is about the deliberate policy decisions by the Kenya Kwanza regime to make life unbearable to a great majority of Kenyans. No na kuri uguo ruhonge rwa guthaitira ihoto cia muingi rwa UN
nĩrwekereirie ndũmĩrĩri rũngĩkũmithia mwanangĩko ũrĩa ũrehetwo nĩ mĩrũrũngano ĩno. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩno, mendekithĩtie gũthuthurio kwa kũhũthĩrwo kwa hinya mũkĩrũku nĩ maabitha a borithi hĩndĩ ya kũharagania mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtigĩte andũ kĩhĩri makuĩte na angĩ kũgurara. Oho, nĩmendekithĩtie kũigĩrĩrĩka makĩria hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtanyĩtwo gũtabania kiumia gĩũkĩte nĩ ngwatanĩro ya Azimio la Umoja. As many as that opinion say aye. As many as contrary opinion say nay. The ayes have it. Iyo nĩ riboti ya ngwatanĩro ya Azimio la Umoja makĩhĩte gũgakorwo magĩtabania mĩrũrũngano gwa thikũ ithatũ kĩrũmanĩrĩrio kiumia gĩũkĩte. Ndikĩũĩ hihi we mũrũgamo waku nĩ ũrĩkũ na woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩa mĩrũrũngano ĩno ya ngwatanĩro ya Azimio la Umoja? Koguo no ũkĩaranĩria nani ũkĩndũmĩre ndũmĩrĩri yaku ũkĩnjĩre hihi we nĩ ũrakĩnyita mbaru mĩrũrũngano ĩno ya ngwatanĩro ya Azimio la Umoja kana nĩ ũrakĩregana nayo? Kĩndũmĩre ndũmĩrĩri yaku na nĩngũgĩkorwo ngĩgũtambũra oro harĩa ũragĩtwĩrorera. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ njikanĩrio kana ya mĩario ĩgiĩ mĩrũrũngano no ĩgĩthiĩte na mbere kuonekana kwĩyumĩria gũkũ bũrũri-inĩ, na nĩ mbere kana nĩ thutha wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto gũkorwo agĩkũmithia mĩrũrũngano ĩno na njĩra nene, na kũrĩa agĩkorirwo akĩrekereria uge wake arĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Nakuru hĩndĩ ya ũthuthuria wa barabara ya Njabine gũthiĩ Naivasha, ũrĩa onekete gũkiuga atĩ ndagũkorwo akĩrorera ngwatanĩro ya Azimio la Umoja gũkorwo magĩtabania mĩrũrũngano ya ũthũkangia gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ riboti ĩrĩa tũkĩharĩrĩirio nĩ mwandĩki Tũtikagera wa Gĩteru. Mko tayari ama mko tayari watu wa Naivasha? Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ ũkĩrĩa mĩrũrũngano na njĩra nene gũkũ akĩhĩtana kuuga gũtirĩ mĩrũrũngano ya ũthũkangia indo cia mũingĩ gwĩtĩkĩra ihanĩke rĩngĩ. Mimi nataka niwaambie maandamano haiwezi tena kufanyika katika hii taifa letu la Kenya. Hiyo wanasema Wednesday, hiyo wanasema sijui lini, hiyo maandamano haiwezekani. Mimi nataka nimwambie bwana Raila Odinga, uchaguzi iliisha 9 mwezi wa 8 mwaka uliopita. Huwezi kutafuta uongozi wa taifa letu la Kenya kutumia damu ya wananchi, maafa ya wananchi na kuharibu mali ya Kenya. Hiyo haiwezekani. Na hakuna vile utabadilisha Kenya kwa hiyo barabara unaenda. Na hiyo barabara umeenda, mimi nataka nikuhakikishie, mimi niko na wewe macho kwa macho. Tutakutana. Hawa nitawakalia ngumu. Kwa sababu Kenya ni yetu sisi zote, Kenya si ya maandamano. Akĩrĩa arĩa mĩhang'o-inĩ ya ũrugũri wa barabara ya Njabine gũthiĩ Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru, Ruto nĩoigĩte na mũbango wa kwagĩrithia ũkui na ũrĩmi gũkũ bũrũri-inĩ. Kubaliana na nyinyi 2019 ya kwamba tutajenga hii barabara. Leo mimi nimekuja hapa kuianzisha rasmi, imekamilika. Hiyo pia katika budget yetu ya mwaka huu tumeweka bilioni 60 ya mabarabara zetu tuzikamilishe, ile zote tulianzisha. County government wameweka 250 million, mimi nimeweka 250 million kwa sababu tunataka hawa wakulima mkitoa mazao yenu kule mashambani kuwe na mahali mnaweza kufanya storage, mnaweza kufanya value addition, tunaweza kufanya processing, tunaweza kufanya manufacturing, ndio tuhakikishe ya kwamba mkulima hatapeliwi na watu mabroka. Tumepunguza mwaka huu, tumetoa mbolea ilikuwa shilingi 7,000. Mwaka huu niliwaahidi tumelete mpaka shilingi 3,500. Kila mkulima apate nafasi ya kuzalisha chakula, tuweze kuondoa njaa na mkulima aweke pesa pia kwa mfuko. Nao atongoria arĩa mekũmagarĩtie nĩ mokĩire mũtongoria mũng'ethanĩro Raila Odinga na mũtongoria wa kana Uhuru Kenyatta na kũmakuruhania na mĩrũrũngano na ũthũkangia wa indo cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. So Raila, you cannot tell us you are mourning those who died as if kifo ni celebration. Their parents, I am talking as a leader, as a mother. Toti kuhaka ngoma na guchithe njira. Mwetekere twenyitie mukubo todo niguo kuhana. Uhuru Kenyatta kubali ya kwamba rais ni William Samoei na itakuwa hivyo. Na ndeke inde mwire kuira nguraro ni kuimbirwo. Andu aya ni itherũ marĩ nario. Marenda oro muthenya makore maandamano na nĩ indo ciao irathũkio.
Mũtongoria ni mũmbunge wa Kikuyu Kimachung'wa ni mwĩtie president kwĩra atongoria arĩa matongoria mĩrũrũngano ikinya. Tuliwashinda kwa akili ya mpango wa kazi. Tuliwashinda kwa kura. Sasa wameona ile kitu rahisi wanaweza fanya ni kujifanya ni maandamano, lakini ni mapinduzi ya serikali wanapanga. Kama tulikung'oa ukiwa State House, ufikirie safari hii ati utatumia Mungiki kupindua serikali. Uhuru Kenyatta, please lala tena uote safari ingine. I want to ask you, usirudi nyuma, you have made that decision. Ngatho cia mwanya nĩ riboti ya mwandĩki tũtikagera wa Gĩteru, na rĩu tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki onake ndagĩtigĩtwo thutha gũgĩkorwo agĩũkĩrĩra na gũkũmithia mĩrũrũngano ya Azimio la Umoja na ĩrĩa magĩthiĩte na mbere gũtabania gũkũ bũrũri-inĩ. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Narok, Kindiki nĩ augĩte kana nĩ ehĩtĩte gũkorwo makĩaga kunĩra aritho arũrũngani arĩa maragĩthiĩ na mbere kũrũrũngana na magĩthũkangagia indo cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ. So hapo ndio tumefikishana. Ule ako na silaha ambaye anataka kutumia ajaribu, na I want to assure you, you do not have more firearms and more weapons than the government of Kenya. Hiyo bunduki moja ambayo si halali umeficha hapo na mishale 3. Tutapambana na nyinyi, wewe na hiyo bunduki yako 2-3 na silaha yote na bunduki na risasi na chochote ambacho tuko nacho cha kulinda wananchi wa Kenya, tujue kama ni wewe ama ni serikali iko na silaha zaidi. Katiba ya Kenya, na hakuna mtu anajua katiba kutuliko. So tuambie Kiingereza mingi. Hiyo Kiingereza your rights end where my rights start. Haki zako zinaishia mahali haki zangu zinaanzia. Ucio nĩ Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Professor Kithure Kindiki akiuga kana akĩranĩra ang'ethe kana arũrũngani gũkorwo makĩng'ethanĩrwo nao. Tũgĩtigane na icio ciĩgiĩ mĩrũrũngano na ũteti gũkũ bũrũri-inĩ, tũkĩrongoreria riboti ĩngĩ na nĩ atĩ ekwĩrwo angũkũmĩyo ya Aglo-Leasing nĩ mareketio ũmũthĩ na arĩa makuruhanĩtio na ungumania wa mũigana wa ciringi bilioni 3.2. Ana aya nĩ arĩa nĩ hamwe na Deepak Kamani na Rashmi Kamani makuruhanĩtio na cira ũyũ na ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere igoti-inĩ kwa ihinda iraya. Na tũgĩtigane na icio ciĩgiĩ ungumania wa Aglo-Leasing, tũkĩiyũke nginya kũrĩa kaunti ya Nyandarua tũkĩrongoreria ciĩgiĩ ũrĩmi, na nĩ atĩ thirikari ya kaunti ĩno ya Nyandarua nĩ ĩkĩranĩire na gwĩkĩrĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ makĩagĩrithia ũrĩmi na makĩria wa iria. Kũringana na gavana wa kaunti ĩno Ndagĩtarĩ Kĩarie Badilisha augĩte atĩ nĩ meheanĩte gũkorwo makĩaka kana makĩaka kĩganda gĩa gũkorwo kana kĩganda kĩa iria, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ gũkorwo ũkĩarahũra ũrĩmi wa iria mwena ũyũ. Akĩaria hĩndĩ ya kũheana mori cia iria kana arĩtie hĩndĩ ya kũheana ng'ombe cia iria mwena ũyũ wa Ndũnyũ Njerũ, na kũrĩa augĩte atĩ ikinya rĩrĩ rĩtanyĩtwo gũkorwo rĩkĩguna arĩmi mwena ũyũ. Dama moja ili tupewe grupu nyingine, na tuko chini ya governor amefanya mzuri sana leo, sababu amelaunch a new cooperative ambayo itakuwa imeshika watu wa North Kinop wakiwa wote. Kwa majina mimi naitwa Mheshimiwa Ednard Waboko King'ori,
the area MCA from North Kinangop Ward, na hapa tupo ni Geta Integrated Wild Fish Farm ambayo iko chini ya county government ya Nyandarua, na tunapeana ng'ombe 120. Ng'ombe moja itakuwa watu 5, sababu hiyo ng'ombe ikizaa hiyo dama itapewa huyo mwingine, ikizaa tena hiyo dama itapewa huyo mwingine. Kwa majina ni Joshua Shega Karioki, na ninashukuru sana kwa mkubwa wetu bwana governor na MCA wetu na MCA msaidizi kwa vile wametupa ng'ombe, na tumepatiwa ng'ombe mzuri sana ya grade, na sasa kama vile walikuwa wamesema pale beleni tuweka pesa mfuko, niko na hakika tumeweka pesa mfuko. Jina langu ni James Manarua. Mimi nimefurahia kupatiwa ng'ombe na gavana wetu wa kaunti ya Nyandarua. Nilikuwa nalima kilimo cha maziwa lakini si kilimo halisi. Sasa ndio nitalima kilimo halisi. Aya, gatho cia mwanya muno. Iyo ni riboti kuma kaunti ya Nyandarua na ni igie kwarahurwo kwa urimi wa iria na makiria kaunti ino. Tugukioka ati ona arimi ni maikoro makiguneka na mitaratara ino to hihi kwirirwo no indi ni undu ugikorwo ugikinyanirio. Thank you. Gatho cia mwanya muno na riboti iyo ndio igwikorwo igiteka mweke tugikorwo tugiikirio ro hanini githie na mbere na kwaraniria nani kugerera nenda citu cia ukinyaniria kwa Facebook ni @Muthingi TV. Wakiyuka nginya kuria kwa Instagram na Twitter tukiria ko ningi no ngikihũthĩra account yakwa @Murugi Job. Waikia ndumiriri yakwa ni ngwikorwo ngigutambura njetikiria ngikorwo ngigiikirio ro hanini ndugathiare mitambo ni amu ndiragicokeria na mangi maingi maria tukuhaririirie. Kabuni ya wigithia na wendia wa ng'ondu ya Mizizi Africa Homes ni kabuni ikuranire na njira nene. Nituheanaga motungata ma gikiro kia iguru ma wigithia hamwe na wigwatiri wa nyumba na thogora mubashirire. Na riu nituruguritie tabarira ya mwanya bustani ya Mizizi mwena wa Malindi, kundu kuhoreru na kundu gukuhi na tauni ya Malindi. Mugunda uyu uri kundu ukukuhiriirie motungata ma muingi ta mathukuru, mathibitari, kwina thitima, mai maingi kinyanagia ma kurima, barabara njega cirami na kundu ugitiri ugacirithitio na gikiro kia iguru. Uri na mweke wa gukenerera ukengu wa iria, mikawa minene ya kimabũrũri hamwe na iharo cia ndege. Thie ritaya ya tene utekugiika na wihuririe broti ya muigana wa eithaneka na shiringi 99,000 na ina ready title deed, na ningi no ugie deposit ni ya gicunjĩ kia 50 na cici ingi urihe kahora kahora gwa kahinda ka mieri 6. Kuhoro makiria tuhurire thimu kugerera namba 0207992215 anotodikire WhatsApp ni ugifogo mugwanja inya igire 112215 kana ndumiriri kuri rurenda www.miziziafricahomes.com ona kana email kuri info@miziziafricahomes.com. wafishi cito shimwe na wa Westlands Watamu Court Room 3 kung'ethanira na Sarit Center. Mizizi Africa Homes, together building a solid nation. Hihi ni ukoretwo ugithumburwo ni mwiri kana ugathenio ni murimu ta arthritis, gutengera gwa thakame, murimu wa sukari ona kana hihi kwaga hinya wa undurume, kuimba maguru na guturagwo ni mugongo, uritu mukiru, mwiri kunogerera na mirimu ingi mingi. Riu tiga kumaka ringi amu ithui AG Nutrition International Company ni turakurehera kihonia. Hamaritwa njitagwo Milka Jerry Wairogo kuma kwa kambuni ya AG Nutrition, ndi mutaramu wa mirire miega, kuria kambuni yo ngoretwo ngiteithia andu kuringana na mathina mao ma mwiri ta murimu ta arthritis, murimu ta diabetes, murimu ta high blood pressure na mirimu ingi mingi. Ni ngoretwo ngiteithia andu through supplements citu iria ngoragwo nacio, ngamateithĩrĩria na ngamahe kihonia kia mathina maria menamo. Kwa uhoro makiria araniria na ithui kuhitukira kifugu mugwanja kifugu imwe
66729 na no tucerere wabici-inĩ citũ mwena wa Githurai 45 Mag Muguga, wabici-inĩ ya Kayole ona kana Manyanja Business Center. AG Nutrition International Company, feel better, look better, live better. na nä tå gä thiä na mbere oro wega kä njä tä kä rie ngä korwo ngä gä kånyita å geni oro rä ngä na ngatho cia mwanya må no å ragä thiä na mbere na kwaranä ria nanyä kå gerera nenda citå cia å kinyanä ria wa Facebook agä kwä ra nä @Muthingi TV wakä ka nginya namba-inä ya WhatsApp nä 0706847247 oikia ndå mä rä ri yaku hau kwä korwo ngä gå tambå rä u tå gä thiä na mbere na ndä rakä tå gä cokia kå rä a kaunti ya Naikuru nä atä arä matiganä te kuma kaunti ä no ya Naikuru nä makionekete kana nä magä tå ngä tie mbå kä rä ra itanya rä a thirikari rä a gå korwo makä ingä ria na kå rehe mbegå na mä mera ya GMO kå ringana na arä aya maugä te atä thirikari nä ĩkorirwo ĩkĩmakuruhania hĩndĩ ya gũkinyanĩria itua rĩrĩ. Reke tũkĩamũkĩra riboti ĩno ta ũrĩa tũharĩrĩirio nĩ mwandĩki ti wa Ngui wa Njaũ. Ahujia kuma dini ya Ukristiano hamwe na arimi kaunti-inĩ ya Naikuru matũngĩtie ũregani rĩendekithia rĩa thirikari rĩa kũrehe irio na mbegũ cia GMO gũkũ bũrũri-inĩ kuma mabũrũri ma nanja. Gũkũ Elementaita nĩ andũ metagwo Biba ũhoro wa ũrĩmi na ũhoro wa kũmenyerera mbegũ. Tondũ tuona ũhoro ũcio atĩ nĩ kũrĩ mũndũ na nĩ kũrĩ andũ mathondekete thĩinĩ wa thĩ atĩ nĩ mekũnina mbeũ iria twĩ nacio mahote gũ-control ũhoro wa irio nĩgetha tuĩke ngombo cia andũ acio. Na kuria maugĩte kũhĩtũkĩra mathomo marĩa mamũkĩte kĩgomano-inĩ kĩrĩa gĩkuharĩrĩirio nĩ gĩkundi kĩa Biba matigwĩtĩkĩra mbegũ cia GMO kuona matiakuruhanĩirio mũtaratara-inĩ wa gũkinyanĩria itua rĩu. Na nĩ twarĩkia kũmenya atĩ hena ũgwati wĩho ũng'etheire thĩ na ũng'etheire ona bũrũri ũyũ witũ hĩndĩ tũrarĩrio kana hĩndĩ tũraria ũhoro wa GMO. Nĩ tuonio GMO nĩ gũcenjia ĩracenjia ũhoro wa ũrĩa mbegũ iria tũmenyerete kana twanakorwo nacio ũtariĩ. Mahithũrĩtie atĩ nĩ mambĩkĩte cira igoti-inĩ nĩguo kũregana na watho ũrĩa arĩmi magathĩkirwo wa gũtocagwo 600,000 ma certificate ya gwĩtĩkĩra mũrĩmi gũthondeka mbegũ mũgũnda-inĩ na gũcoka kwenderia arĩmi arĩa aingĩ makiuga gũkũ nĩ kuna mũrĩmi guoko. Sisi kama wakulima tumeenda kotini na sio tu mambo ya GMO, hata mambo ya mbegu. Wakulima wenzangu ni wengi sana hawaelewi. Saa hizi ukilima mbegu utoe na huna license, na hii license ni kulipiwa karibu 1,600. Ukiuza utafungwa miaka 2 ama utozwe faini ya milioni 2 ama zote 2. Sasa hiyo ni sheria wameandika na kuficha. Gũkĩrĩ ũguo maugĩte muoroto mũnene wa mũthũngũ nĩ kũrehe thumu gũkũ bũrũri-inĩ egwatithanĩtie na atĩ nĩ ũteithio wa irio na mbegũ araheana kũrĩ Akenya, na koguo magakinyĩrĩria gũthiĩ na mbere kũhĩmbĩria ũrĩmi wa kĩmerera ũrĩa ũtarĩ na ũgwati o mũingĩ nyamũ ona kana marĩa matũrigicĩirie. Wale wengi ni wale hawajui the danger of food safety. Tumeona chakula inaanza kwa mbegu kama vile pasta amesema hapa, inaenda kupandwa na hata wakati wa kuvuna we are supposed to ensure ya kwamba kuna safety. Kuna mtindo umeanza sasa, inapewa vitu fulani ili iweze kunona na kuuzwa. Kama ni viazi inapigwa dawa so that it is mature within 3 or 4 days. Gĩkundi kĩa Biba Kenya na kĩrĩa gĩkuharĩrĩria kĩgomano kĩu kiugĩte kĩrutĩire kũhe arĩmi bũrũri-inĩ mataro ma ũrĩmi wa kĩmerera amu ũrĩmi wa kĩmerera ũrĩ na maciaro maingĩ na ndũrĩ ũgwati kũrĩ mũingĩ ona kana rĩera ũkĩringithania na ũrĩmi wa GMO. Acaria irio na tugacaria irio na njĩra ĩngĩ ĩtarĩ njega ĩrathiĩ ĩkĩũragaga. Angĩribotera Muthingi TV njĩtĩkaga Wambui wa Njaũ.
ngatho cia mwanya muno mwandĩkĩtwo wa Bui wa Njaũ nĩ tondũ wa riboti ĩyo njega ĩgiĩ makaya ma arĩmi kuma kaunti ya Naikuru. Na rĩu tũgĩtigane na icio tũkĩrongoreria riboti ĩgiĩ mahathara ĩrĩa ĩgĩtũngĩtio arĩmi a mahũa, na nĩ atĩ atongoria a kĩũteti kuma mwena wa Naivasha nĩ makĩokana kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩgĩthiĩte na mbere gwĩtabanio gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kambuni iria ikoragwo ikĩrĩma mahũa na njĩra nene. Nĩ makĩonekete gũkorwo magĩtara kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩno, kuona atĩ maugĩte mĩrũrũngano ĩno nĩ ĩthararĩtie ũkui wa mahũa. Gũkĩrĩ ũguo nĩ maugĩte kana nĩ makĩendekithĩtie mĩtaratara mĩagĩrĩru ya gũkorwo kana gũgĩethwo kĩhonia mathĩna marĩa makĩgomeire bũrũri, kuona atĩ mĩrũrũngano ĩno yagĩthiĩ na mbere ya gũkorwo igĩcũngĩrĩra hathara ona makĩria. Nĩ riboti ya mwanya na ĩrĩa tũharĩrĩirio nĩ mwandĩkĩtwo Munyiri kana Mobi wa Munyiri. Harĩ honge nyingĩ iria ikoretwo igĩthũkangio nĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkoretwo kuo gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩa ĩratongorio nĩ kĩama kĩa Azimio, rũhonge rwa ũrĩmi wa mahũa, thamaki na ũgendi mwena wa Naivasha nĩ imwe cia honge ici. Hii Naivasha, ile pesa ilipotea Naivasha, ile unasikia 3 billion. Ningedhania kutoka Nairobi, ile pesa ilipotea ya pili ni Naivasha. Naivasha ndio ilipoteza kiwango kubwa sana ya pesa kuliko kaunti hizo zingine zote. Appealing to the government. We are appealing kwa hawa wanafanya demonstration. Hatutaki demonstration zingine za kuwa zinakuja kuharibu economy yetu, na sasa ndio tunasema tutasimama kitende na tutetee serikali yetu. Sababu sisi tulipiga kura na kila mtu kuna mahali alipiga kura. Kila mtu kuna ile manifesto alifuata. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa atongoria kanitha, kĩũteti na ahũri biacara mwena wa Naivasha Edward Maina nĩ akomithĩtie mĩrũrũngano ĩno, akiuga makoretwo magĩtara hathara ya mamirioni ma mbeca rĩrĩa mĩrũrũngano ĩno yakorwo ĩgĩtabanio guothe bũrũri-inĩ. Simama kidete na kusema hakuna siku ingine tutakubalia ati samaki zetu hazitaenda Nairobi. Wale wasugu wote wanatumia maua ng'ambo, inatoka hapa inaenda inashukuliwa magari, inapelekwa Nairobi, inawekwa kwa ndege, inaenda ng'ambo. Sasa watu wote jana hawakufanya kazi na walikuwa nataka kukunywa, hata kama tunatetea na tunasema gharama ya maisha iko juu. Sasa ilitaramuka kwa njia hiyo. Thara ĩno ĩcũngĩrĩirio nĩ kwaga kũnyagio kwa mahũa na thamaki icigo ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ, kuona arũrũngani ĩkoretwo makĩhinga barabara ngũrani na gwakia mwaki. Hatutakubali kama wananchi pesa yetu ambaye tumetoa kodi iwe ni ya kuchoma barabara, hiyo hatutakubali. Iwe ni ya kuharibu manyumba ya wenyewe, hiyo hatutakubali. Maina akinyanĩirie uge ũyũ arĩ mwena wa Naivasha, kũrĩa arĩtie atongoria Azimio makorwo magĩtabania mĩrũrũngano ya thayũ no ti ya kũranga indo cia mũingĩ na gũcũngĩrĩria ikuũ kũrĩ mũingĩ. Nĩongereire na kuga atongoria aya metĩkĩre nĩ mahotirwo gĩthurano-inĩ kĩa mwaka mũhĩtũku. Sasa kile kingine tunataka kuambia Honorable Raila Odinga aangalie yeye mwenyewe, asichukue wananchi wamsaidie kupindua serikali. Kama ni serikali anataka kubidua, ajue sisi hatuko na atumie mbinu zingine, lakini sio kutumia watoto wetu waende wakaharibu mali, aseme ni serikali, aseme ni wanani, aseme tumenunua nani. Hapana, ajue ni nini anaangalia na ni nini anataka. Mwandĩki wa gĩkundi gĩkĩ Bernard Macharia nĩ orĩtie mũtongoria wa kĩama kĩa Azimio gwetha njĩra ingĩ cia kũrũrũngana ti gũcina ngari cia andũ. Ũgĩ ũyũ ũkĩnyitwo mbaru nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa sako cia ũkui wa mũingĩ mwena wa Naivasha Samuel Dongi, ũrĩa ugĩte ũkui nĩ ũkoretwo ũgĩtharara kumana na hahũ cia kwanangwo kwa ngari na kũria thirikari ĩkinyũkie makinya ma watho kũrĩ arĩa maratabania wanangĩki. We witnessed 7 people were reported dead and many others were injured. We saw the Azimio demonstrators they did not present any petition in any public authority. We never saw peaceable demonstrators. What we witnessed is theft and distractions which resulted to loss of about 3 billion Kenyan shillings. Lakini tuliogopa na tukahofia gari zetu zinaweza chomewa Nairobi, tukaweka gari zetu parking. Juu tuliona ya kwamba gari zetu zikienda zinaweza pigwa na mawe na zingine zichomwe. Mwena-inĩ wake mwendia wa indo cia kũrũrio Veronica Ngugi
niacakaete biacara yake guthie the kumana na mirurungano ino kuona thamaki itikoretwo igitwarwo mwena wa Nairobi ni undu wa barabara kuhingwo. Gari yenye ilibeba kwanza ilibeba saa 2. Kwa hivyo kulikuwa na hasara mingi. Watu wenye ninauziaga chai mpaka chai yangu nilimwaga. Hawkers wengi walikuwa na mashida. Kwa hivyo kulikuwa na shida kwa hiyo stage. Handu-ini ha Muthingi TV njitagwo Mubi wa Munyi. Ngatho cia mwanya muno mundu gwitwo ti Mubi wa Munyeri ni tondu wa riboti iyo njega na ya mwanya igi hathara ya mirurungano. Na riu tugithie na mbere ni ati mirurungano iriga gugitabanio muthi wa gatatu guku bururi-ini igitongorio ni ngwataniro ya Azimio la Umoja. Ithiĩte na mbere gũkĩrĩrwo na makĩria nĩ atongoria matiganĩte. Atongoria a kĩama kĩa ODM mwena wa Kakamega nĩo magĩũkĩrĩire maobitha a borithi-inĩ kĩrĩa maugĩte atĩ nĩ kũhũthĩra hinya mũkĩrũku hĩndĩ ya kana kũharagania arũrũngani na arĩa maugĩte makoragwo kana nĩ kĩhoto kĩa gĩgatiba makoragwo magĩkinyanĩria. Mirurungano no thukagia wa indo uria uranikite kiumia giki ni ukirirwo ni atongoria kĩama kĩa ODM kuma kaunti-inĩ ya Kakamega. Matogoti ni Bernard Sitiambai, atongoria aya ni mokĩire na njĩra nene thirikari ya Kenya Kwanza. Secretary wa UDA Cleophas Malala, tafadhali usiendelee kutishia baba kila wakati. Baba ni kiongozi wa kitaifa, wewe ni kiongozi wa chama. Napenda kuomba Wakenya wote tuweze kushirikiana pamoja kwa maandamano na tuwe kwa maandamano ya amani. Kwa wale ambao walikufa, ningependa kuuliza serikali ya Kenya Kwanza, walikufa kwa mtutu wa bunduki wa Azimio ama kwa mtutu wa bunduki ambayo serikali ilipatia polisi? Atongoria aya ni matetetie thirikari ni kuhinyiria Mukenya na kuuga ni mehotete gutetera maũritũ marĩa magomeire mũingĩ. Kwa sasa serikali imechukua mkondo tofauti ambao unaumiza Mkenya, ambao unatesa mwananchi, na imefika mahali wanaazimio tumesema ya kwamba ni lazima yale ambayo tunakusudia kwa ajili ya katiba ya nchi ya Kenya yasimame na kufuatiliwa na hii serikali. Mauaji ambayo yanaendelea katika maandamano ambayo tuko nayo katika nchi hii, ambayo linafanya nchi hii kurudi nyuma katika nyakati za ubepari na udikteta ambao umefanya nchi hii ikawa imepoteza mwelekeo kwa miaka mingi. Na ndipo tunasema kama Wakenya hatutaruhusu nchi yetu irudi chini kwa watu ambao hawaamini na kufata katiba ya nchi hii. Ile maneno ya kuendelea kuweka ile 16% tafadhali ondoa. Ile maneno ambayo watu tumeshindwa kula ugali na si Wakenya ni international wa kula ugali, ondoa. Oho, atongoria aya ni moigĩte ni meguthi na mbere na mirurungano yao ta uria mutongoria mũng'ethanĩro Raila Odinga augĩte. Sisi kama watu wa Azimio, there's no way we shall move out from what we are doing because that is the right way of our expression, and we shall abide the constitution, we shall do our peaceful demonstration, and we shall ensure tutapelekana na hii serikali ambayo mpaka ifike siku yenye watasikiza Wakenya. Nilifuatilia Muthingi TV ya kuanikagera Wagiteru. Wale watu wetu wote wameuawa. Nake gavana wa kaunti ya Naikuru niwe Susan Kihika ni agithiĩte na mbere gũkĩrĩra na gũkomithia mĩrũrũngano ya Azimio la Umoja iria magitabana kana maragĩkorwo magitabania gũkũ bũrũri-inĩ. Agathĩrĩirie athani a matũra oro ũndũ ũmwe na maobitha nĩ kĩrĩa augĩte nĩ gũkorwo makĩng'ethanĩra na arũrũngani aya, na arĩa augĩte itanya rĩao nĩ gũkorwo magĩthagathagia oro ũndũ ũmwe na gũthũkangia indo cia mũingĩ, gũkĩrĩ ũguo nĩ amerĩire gũkorwo makĩnyitĩrĩrwo na kumateithĩrĩria harĩ kũhũrana na arũrũngani arĩa matarathingata thayũ. Tuambie County Commissioner and your team, sisi tuko nyuma yenu kabisa. Hatutaki hiyo mchezo Nakuru. Nakuru is too important for that madness. Hakuna demonstrations zinafanyiwa, hiyo ni criminal acts because they are very very criminal. Hakuna peaceful demonstrations. Tuwa support pia huko bunge. Tuache kuwa ni sisi tunawalima tukisema sasa nyinyi mkienda mseme oh they are being too forceful. Tena next time unasema wanasimama tu hawafanyi chochote. What do we want them to do? What do we want them to do? The rights of those criminals stop where mine begin. Wakianza kupiga ofisi ya Rama na mawe, they are no longer protected.
Kwa hivyo muwashike. I know by yesterday I was so happy. I clapped. Nilikuwa kwa nyumba peke yangu nikiona news at 9 o'clock, nikasimama nikapiga makofi because ilisema the highest number of arrested is in Nakuru, 36. Na tusione watu wakienda kuwatoa. Hiyo mob psychology, the only way you make them stop ni when they start now individually being responsible for their acts. Kwa hivyo mshike kabisa, hata mkishika muweke 200, sijui tutatafuta nyumba zingine wapi kama cells zimejaa. But we shall not entertain that in Nakuru. Kwa hivyo County Commissioner and your team, we just want you to know we are 120% behind you. Uguo niguo bururi uikarite wigie uteti na mirurungano no indi tugithie na mbere na riboti ingi igimaine na uteti ni ati munini wa governor county ya Siaya niwe William Oduor muthe wa ira ni arakorirwo agikinya ofici-ini yake undu uria arakorire aruti wira kuo na hi amu matiragikoragwo makimwirigira ukorwo agicoka wafici-ini thutha wa meri. Wafici-ini yake ni arakorirwo agicera tauni-ini ya Siaya ugitiri munene na kuria arariirie aikari na kumoria kana kuria governor wa county ino niwe James Orengo ukorwo makirutithania wira na makiria itemi-ini ria gutigirira ati ni magikinyaniria uthii wa na mbere county-ini ino ya Siaya. The rallying call that I am making as the Deputy Governor of Siaya County is that the Senate made its determination on my impeachment proceedings at the Senate in Nairobi. I want to implore and plead with Governor James Orengo that we need to put our differences aside. What is important is service delivery to the people of Siaya County. We had a proper robust 9-point manifesto. We need to deliver on the 9-point manifesto that we promised the people of Siaya. Issues to do with water, issues to do with medicine in health centers and hospitals, issues to do with bursary for bright, deserving children, issues to do with youth and women empowerment, and the rest of the other very important 9-point manifesto that we talked about. It is time that we put aside our differences so that the people of Siaya are able to get the service that they deserve. Mine is a call for peace and a call for reconciliation. And I want to encourage our leadership. I want to encourage church leaders, elders in Siaya County to bring us together so that in a very accelerated basis, we are able to embark on the journey of transforming this beautiful county of ours called Siaya County. Iyo ni riboti kuma county ya Siaya na riboti iyo ni iragitweka mweke twiko tugiikiria ringi kana tugicoka ikereka ria keriria break ingai kuririkania githie na mbere na kwaraniria nanie kugerera nenda citu cia ukinyaniria kwa Facebook ngikuria ni @muthingi tv wakiuka nginya kwa Instagram ona Twitter wagikia like yako na comment hau twiko tugikuona zetekeria ngikorwo ngiikiria ro hanini ndugaikorwo ugithiora mitambo ni amu nindiragicokeria na maria tugikuharira na maria tugigutigarĩirie gũkũ metha-inĩ ya Muthingi TV Mohoro Hwaini. Muturire-ini uyu ni gutongana na andu mithemba yothe, anini, akuru, akeni na amwe maihoretwo ni ihoru. No haria yothe gutire utari karugano gake ka gikeno, kieha kana matina mundu anakiruka. Ta mwana ni ndatwikire so embarrassed na hau ni ndakorirwe no tho mwingi muno towards my mom. Ndakimenya ngoma nake tikihi. Ndakimenya nake ngoma tikihi.
Nikio nie Njeri wa Mwangi tukite na tabarira ya rugano rwaku kagia na kamweke ga gutwira maria wanagerera na githomo kiria wathomire kuri macio mothe ni o Juma thaa 2 cia hwaini guko kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema. Hihi nioe nere maritwa ta your honor, acquittal, accused, conviction mahuthikaga. Nioe makinya magukinyukia niguo wone kihoto giaku kana kia mwana waku. Kihoto kia mwikwirwo ni kiriku na tungigikinyira atia. Tabarira-ini ya watho kigeri-ini tugakuhe kahinda ga kuria kiuria na gutuhe woni waku. Na nikio marathi makoragana na nikio marathie nginya makoraga ciana ici. Urihite nyumba ri wina freedom ya gwika mundu mothe to nyumba yo ni yaku nurihite. Nyitanagira na nie your lady wa itherero wa Njoroge thiine wa tabarira ya watho kigeri-ini tuthome na tuhige hamwe ici ciigie watho orodumwe na kihoto guko kwa Muthingi TV arikio kihumo gia gutherema. Ni twacokereria twiko tugithie na mbere na maria tugikuhariirie guku kwa Muthingi TV na ni ati uria wari governor wa Kakamega niwe Wycliffe Oparanya ni akirekereirio ni borithi na une thutha wa guku akihungwo oroduma na korwo akiandikithia riboti ceceni-ini ya borithi. Thutha ucio na ikorirwo akiaria na andiki a mohoro akiuga ati we ndarakiri na mahitia o mothe kana akiri namo na ni thutha wa gukorwo akingirira andu kiama kia mung'ethanio ni undu wa gukorwo magitabania mirurungano. Reaching Haega, I saw 3 vehicles. Vehicles which blocked me, 3 vehicles blocked me with private registration. And immediately in civilian clothes jumped out at convoy. All of them holding guns towards me. So I said, what is wrong? And then my driver was pulled out of the car and the fellow came in the steering seat claiming that he's a CID officer. I'm required at the police station to record about the demonstrations in Busia using government vehicle. So I've come here. He has been trying to talk to the Director General of CID. Unfortunately, could not get him. And he requested me to write a statement. But I declined to write a statement because the way I was treated as a criminal, I didn't like it. So my lawyer, whom I was with, Mr. Chesaisia, volunteered to write the statement on my behalf. We have put the regional DCI on demand to tell us the reasons of arrest under the Constitution. He has completely failed to give us any tangible reason of arrest, accusing the governor of leading demonstrations in Busia and Bungoma yesterday. He is basically asking the governor why he was exercising his right to demonstrate. Having given us no reason, we demanded for the immediate release of the governor, and they have released him unconditionally. However, they have retained the vehicle. We are giving them 24 hours to return back the vehicle to the governor because it is his entitlement under the Kakamega County Pension Act 2022, Section 21C, as read with the section schedule. If they do not do that, we are making a demand this evening to the Director General of DCI, and we are suing the DCI for the harassment, intimidation, and violation of the rights of the governor.
Na tugitigane na icio ciegie riboti ya Oparanya riu tukirongorerie ciegie kuhurana na wici wa mahiu na ni ati thirikari ya kibũrũri na honge itiganĩte cia kũhunjia thayũ na makĩria rũgongo rwa bũrũri nĩ makĩnyitanĩire itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra nĩ mathomithia anake oro ũndũ ũmwe na mbeũ njĩthĩ arĩa makĩhũthĩkaga harĩ gũtabania ũici wa mahiũ na makĩria matũũra ma rũgongo rwa bũrũri. Gũkĩrĩ ũguo mbeũ njĩthĩ aya nĩ mamũkĩrĩte mathomo na ũrĩa mangĩkorwo magĩteithĩrĩria harĩ kũhũrana na ũici na kuhukia uici wa mahiu. Resolutions tumefanya kwa nado nigeta maginete tutaandika vizuri kwa kikao hii ambaye ilikuwa ni kongamano ya jamii ambaye hapa na pale wamekuwa na shida ya wizi wa ng'ombe ama cattle rustling or cattle theft ambaye ni jamii ya Marsabit County, Samburu County, sehemu ya Laikipia, Isiolo, Meru. Hizi jamii ambayo wamekusanyika hapa katika hii siku tatu wamepitisha kwa kauli moja kwamba wataishi na amani na watashan ama watajiepusha na maneno ya wizi ya ng'ombe. Still, some people whose livelihood has been affected. Breadwinners have been killed in the process. Close to 390 deaths in the process. Close to 207 injuries emanating out of this cattle rustling. And we feel like if there is no affirmative action is being taken, this will continue to affect the entire development where the conservancies are playing critical role. Mambo ya wizi, kuna wizi na kuna mila. Ninaona kabila yetu, kabila ya jirani yetu wanachukua wizi kama mila. Sababu tribu ya Lekeshili wakioa sisi Lekero tunaingia. Tunafuata hiyo nyayo. Haya, Mawali inaingia, inafuata hiyo ni kama mila. Lakini sasa lazima tu kitairi tribu hii anaingia. Tribu hii inaingia. Ni kama wanafanya interview ya mitihani, hiyo ndio shule yetu sasa. Hiyo ya vijana ya kisasa. Mimi nauliza swali. Nake mũmbunge wa Kitutu Chache na ũrĩa nowe mũigitĩri wa kĩama kĩa UDA niwe Japheth Nyakundi nĩ okerire thikaikanio cia mĩario gatagatĩ ka gavana wa kaunti ya Gĩthii oro ũndũ ũmwe na mũhiũria mũcarica mbunge-inĩ ya gĩbũrũri Vanas Osoro. Kũringana na Nyakundi augĩte atĩ thikaikanio ici nĩcio cicũngĩrĩire gũkorwo kana gwĩkururia kwa ũthii wa na mbere na makĩria gĩtarũ-inĩ gĩkĩ gĩa kaunti ĩno ya Gĩthii. Wale wote ambao tuko katika maneno ya siasa, tuwe na subira, tushirikiane pamoja. Hapa Kisii mambo yamekuwa mengi, mambo ya vita, kikundi hiki na kikundi kile wanapigana. Mimi nataka kuwaomba wanasiasa wote, gavana wetu, ndugu yangu Mheshimiwa Osoro, wabunge wote wa hapa Kisii, naomba tuweze kuishi na amani, tuweze kushirikiana, kwa sababu tukiendelea na hizi vita ambazo ziko Kisii, wale ambao wanaumia, wale ambao wanakufa ni watoto wetu wa Kisii, ndio ambao wanakufa. Hakuna mtu kutoka nje ambaye anakufa, ni watoto wetu. Katika Biblia alikuwa katika mashua, maji yanapiga namna hii, Yesu alikuwa amelala, wafuasi wake wakamuamsha Yesu, amuka, amuka, kai, tunazama. Mungu alisimama akawaambia, nyinyi imani yenu iko wapi? Nyinyi imani yenu? Mimi imani yangu iko kwa Mwenyezi Mungu, na nina imani ya kwamba hapa mbele mambo yatakuwa sawa sawa. Tukiamini Mwenyezi Mungu, mimi ninajua hapa mbele mambo itakuwa sawa. Hii joto yote ambayo iko, hii joto yote itaisha. Hii njaa yote tuko nayo itaisha.
na wanakĩigua rũgambi rũgakĩmenya atĩ kĩrĩ ũndũ ũngĩ rĩu tiga gũgĩcenjia kĩratũ tũkĩhiũke nginya kũrĩ iharo-inĩ citũ nakuo tũkĩrore ũrĩa ciana ciatumia iragĩthiĩ na mbere na kwĩrimũthana nĩ atĩ kambuni ya Go TV ũmũthĩ nĩ makĩrugũrĩtie mũtaratara mwerũ ũretwo Go TV Plus itanya-inĩ rĩa gũtigĩrĩra atĩ customer ao nĩ makĩgĩa na mwĩnjoyo na makĩria mathako-inĩ. Nĩ riboti ĩrĩa tũkĩharĩrĩirio nĩ The Sports Girl mũndũ ũgwĩtwo Ti Wambui wa Njaũ. Akiaria igongona-inĩ rĩa kũrugũria mũbango wa mwerũ wa Go TV Plus, mũnene wa ũtungata wa andũ kambuni-inĩ ya MultiChoice Jacqueline Sagara augĩte nĩ meteire kũrugũria mũbango ũyũ nĩ gũkorwo makĩhũnia macambĩki ao nĩ gũkorwo makĩrorera kagina ibindi ingĩ kuma mweri wa kanana. A new package on the Go TV platform. The package is Go TV Plus, and this package is going to go live as from the 1st of August 2023. This package will be retailing at 3,500 monthly, and we are happy to inform our customers that they will actually get live Premier League football over 380 matches on the Premier League and over 300 matches on La Liga and Serie A. Shafi Morioki ũrĩa no mũtongoria wa kambuni ĩno augĩte ũtungata ũyũ mwerũ nĩ mwĩtĩkĩrĩku kũrĩ bamĩrĩ kuona kwĩna ibindi cia ciana. Oho macambĩki a mũbira nĩ makũgĩa kanya ga kwĩrorera mbĩtĩka ciao matagũthĩnĩka. Ina movies, ina kid content, nĩ gũkorwo na other additional channels ta Super Sports Select 3, nĩ gũkorwo na Studio Universal na Universal TV, na nĩ gũkorwo na Disney Channel. Disney Channel yonagia ibindi cia ciana where they can get to learn magathoma na maka enjoy in a playful way. Uria ũrĩtangathaga mbĩtĩka ici na rũthiomi rwa Gĩthweri Fred Arocho onake nĩeteire mũbango ũyũ akiuga nĩ ũkũrehe mogarũrũku bũrũri-inĩ. Kuletea kandanda ya English Premier League, Champions League, La Liga na World Cup ya wanadada. Wateja wa Go TV wamekuwa kiitisha channel ambayo itakuwa inawaletea hivi vyote. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV ajitĩka boy wa Njaũ. Nake nyabara wa timu ya Kenya mbĩtĩka-inĩ cia mũbira wa gonye cia athaki a ũkũrũ wa thĩ wa mĩaka 20 nĩwe Curtis Oruoch nĩagwetete athaki arĩa magĩkorwo magĩkaranga na mbĩtĩka-inĩ yao ya mbere rĩrĩa magĩkorwo magĩtũngana na timu kuma bũrũri wa timu ĩno ya Tipu makoretwo magĩka meharĩrĩria mao na makĩria kĩharo-inĩ gĩa Kasarani itana kũrĩa makĩrĩ na matanya manene magĩkorwo makĩiyũkia ũhotani mbĩtĩka-inĩ. Nacio mbĩtĩka cia ngundi nĩ atĩ nyabara wa timu ya Arũi ngundi gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Benjamin Musa nĩ augĩte atĩ nĩ mathiĩte kana marathiĩ na mbere wega meharĩrĩria-inĩ mao harĩa augĩte ngarangano ici nĩ cia bata mũno gũkorwo magĩthima na ngarangano-inĩ cia Olympics mwena wa Paris mwaka wa 2024. Endelea na mazoezi, tunajitayarisha kwa mashindano ya ubingwa wa Afrika ambao mwaka jana ilifanyika kule Maputo, Mozambique. Hivi sasa itakuwa kule Cameroon. Kwenda kuona so far the training that tumefanya mali tuko. Silver niko nayo, bronze niko nayo, gold ndio sasa kwa medals zangu zenye sina. Na believe nitarudi nayo. Na riboti ĩyo ĩgiĩ mbĩtĩka cia ngundi yagĩtuĩkĩra gaturumoka marĩa tũikũmathĩra gũkũ na tũgĩcokanĩria metha-inĩ ya Mũthingi TV Mohoro Hwaini. Ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra nani na gwĩtwarana na ithuĩ icio kĩrĩ ũndũ wa kawaida. Ngai kĩnyite mwaro mwena na gatũĩtia mwaro na ũcio njĩtĩkĩria ngĩko ngĩgĩthoma ndũmĩrĩri cia imwe ũrakĩnyandĩkĩra ate ũragĩkorwo ũgĩtũnyitĩrĩra kana ũgĩtomũkĩra kũgerera neti citũ cia ũkinyanĩria ngakĩona mũndũ akiuganĩtwo iyo nĩ mwora. Ngatho cia mwanya mũno wakĩnjĩra good job thengio o mũno. Ngatho cia mwanya mũno mũndũ ũrakiuganĩtwo TMC Kamau wa Njeri ũgakiuga atĩ ngĩkũgeithĩria mũndũ ũgwĩtwo Ti wa Itherero wa Njoroge ũgakĩnyendithĩria oronani oho ũgakiuga Mũthoni wa Mbũgũ Kariũki wa Ndweti nginya Benjamin na njeci yothe ya Mũthingi TV nĩ twakiendithĩrio wikendi njega nĩ Kamau wa Njeri. Thengio mũno mũndũ ũgwĩtwo Ti ngũgĩ wa Mũricho mwenyewe nĩ ndakuona mũndũ ũgwĩtwo Ti
hari mundu ungi ndirakiona haha MC kama une ndai kuona ni gukihitukirio kwa ringi kihika wakiria ngatho cia mwanya muno Ivoni Mugure ngatho cia mwanya muno Vani Nyambura ndakuona Beth Karise na riri ritwa riaku nario ni tuhahithagia muno nario no gutikire undu tukuga ngatho cia mwanya muno hau niho ndagikira gaturumo ka mohoro maitu maithari ngatho cia mwanya muno ni tondu anginya aria makinyaniria mutamburuko uyu wa mohoro maitu kuma andiki aitu a mohoro ngatho cia mwanya muno ni wira mwega mararuta mundu gwitwo T Paris Njeri akiuma thutha ukiuma mwerekeri wako Hwaini wa umuthi mundu gwitwo T Aizo akiuma thutha wa kindu gigwitwo graphics na mundu gwitwo T Ivoni niwe watigira ntwaikinyira na njira njega muno kuria mitambo-ini ya ukinyaniria na hari andu mariganagira mundu gwitwo T Wathika nio mafundi a mitambo guku ngatho cia mwanya muno thengio muno ndirakiririkanio na ngerwa ati timu ya ni rwimbo na no tizi maragika guku ngakiona mehariri na njira ya mwanya muno gitigirira ati ni magituiga kuo ni magitigira Friday itu ndina kiinikirira kiudutho ngatho cia mwanya muno ni ndai kwendithĩria mahinda mega utuko mwega Ngai wa muoyo kugitira na arakumenyerera nginya rĩrĩa tũgagĩcemania mũthĩ wa Sunday kana mũthĩ wa kiumia kĩhokanĩre tũgagĩkorwo tũgĩcemania kwendithĩria mahinda mega mũno Ngai wa muoyo kugitira arakumenyerera nginya hĩndĩ ĩyo tũgagĩcemania niĩ rĩakwa nĩ Mwangi wa